Kĩao kĩa arutani arĩa marerutanĩirie gũtigĩrĩra arutwo milioni 1,279 nĩ meka kĩgeranio gĩa KCPE nĩ gĩtambũrĩtwo nĩ Commission ya Ũrutani ya TSC. You may have read in the papers about the case of one incredible teacher in Narok County who walks long distances daily. We celebrate such teachers and urge them to keep up with their good job. Ona gũkĩrĩ o arutani 15 a thukuru cia mũthingi nĩ makuĩte nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. Arutani anene anana na anini a watatũ. And I'm just talking about the primary subsector. We have lost 15 teachers. We have lost 3 deputy head teachers, and we have lost 8 head teachers to the pandemic. And we are saying we don't even want to lose one teacher, and we empathize with them and their families. Na nĩkĩo commission ya kwandĩka arutani yugĩte no nginyagia arutani othe bũrũri-inĩ mathecwo njanjo ya kũmagitĩra gũtekũmakania ũkũrũ wao. Arutani 15,000 arĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 58 nĩ mekũheo rũtha rwa kũrutagĩra wĩra mĩciĩ. And this is good news for all teachers. His Excellency the President has allowed us to ensure that all teachers will be allowed to take the COVID-19 vaccine irrespective of their age. And so I'm appealing to all teachers, irrespective of their age, to go and take this vaccine. I know when we began, we had talked about 50 years and above. Today, the head of state graciously again allowed us now to have all teachers vaccinated going forward. Hĩndĩ ĩno Macharia akĩrĩra arutani arĩa mararutire wĩra mũritũ na kũgerera mĩhĩnga mĩritũ nĩguo makinyĩre arutwo meke igeranio nĩ megũtugwo nĩ Commission ya Ũrutani. The TSC will reward all teachers who perform exemplary well in their duties, and especially in recording improved performance in national examinations, which includes KCPE. When we get the list from NEC, we shall recognize and reward such teachers, including those who have gone beyond the call of duty to deliver credible examinations. Kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mwaka wa 2020 kĩrarũgamĩrĩirwo nĩ obitha 28,700 thĩinĩ wa ceceni 28,400. Igeranio ici ciekirwo gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 22 na tarĩki 24 mweri wa gatatũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.